Kiria kironeka tarĩ mũbango wa kũhahithia mũnini wa president thirikari-inĩ ĩrĩa aratungata no igĩrĩte gĩkĩro-inĩ kĩngĩ thutha wake kumbũrania maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thutha wa bathia ũhiki-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. And when I took this job, I knew it's not easy. Only I didn't know it will be that soon. I thought probably we'll have a good time in the first 5 years, and if there are challenges, maybe later. It's only that it has come sooner than we anticipated, and we had been given a commitment that this will not come. But now that it has come, we live with it. We'll just work. Rigathi augĩte ndaramenya mibango ya president kuona we na ateithĩrĩria ake ni marutĩtwo ngurubu-inĩ ya WhatsApp kũrĩa mibango ya president yanagĩrĩrwo. Myself, I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access to the president's diary. The private secretary to the president. Yeah. He's called Mayo. I'll show you. I was looking for my phone. I wanted to show you. He removed me. So once we are not there, then we don't know what's going on. Munini wa president oigĩte ndwĩcigie thabarĩ ya president kĩgomano-inĩ kĩa unga bũrũri-inĩ wa Amerika, akiuga ndanamenyithio mathaa marĩa president arobũkaga na president ndanamũmenyithia ciĩgiĩ thabarĩ ĩyo ĩrĩa arohire hwaĩ wa ira. I am told he is leaving the country, but I'm not aware of the time. So I've not been informed as of this evening. Munini wa president oigĩte ndarĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩathiĩtwo nĩ president taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kiumia kĩhĩtũku kuona mibango ya president yacenjirio ndagĩka-inĩ ya mũthia rĩrĩa we amwetagĩrĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga igongona-inĩ rĩngĩ. He was the chief guest in Kirinyaga, and there was even a plaque. So I sat through, and even the presidential dais was there. I sat there throughout. But I think some people, some mischievous people in Nyeri who works around the president put an empty chair, knowing very well I'm in another function, and took photographs just for mischief. Oho munini wa president ariwe namba 2 wathani-inĩ wa bũrũri na kĩama-inĩ kĩa UDA arenda president gwĩtia mũcemanio wa ambunge ya kĩama kĩu kuona nĩwe mũtongoria wa kĩama na akani arĩa makoretwo makĩmũruma kũmũcinũra na kũmũcambithia mĩcemanio-inĩ nginya ĩrĩa ĩthiĩtwo nĩ president we mwene. He can call a PG and bring down the political temperatures, tell the members of parliament to stop attacking each other, ask those who accompany him who abuse the deputy president to stop, because if he told them to stop, they'll stop. Atongoria arĩa marĩ hakuhĩ na president magitongorio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri makoretwo makĩng'ethanĩra na rĩmwe gũcambithia mũnini wa president kĩng'ang'a-inĩ na rĩu Rigathi arenda president gũcokanĩrĩria nyũmba yake maũndũ matanahĩtana. People are just talking about politics, how they'll impeach so and so, how so and so is useless, others are calling others snakes. There are all sorts of things that are going on. It's really upon the President of the Republic of Kenya, who is also our party leader, to put his house in order. Oigĩte tirita rĩmwe aranĩirie na president igũrũ rĩa kũnyararithio nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nake